Makiaria hindi ya mucemanio wa muingire utabanirio tauni-ini ya gwa Kung'u, onjoria maugite aingi yao matihotaga guthie kanitha na gwika biacara, giki ari kimwe gia itumi gia kwenda kugarurira. Undu uyu maugite utumaga onjoria ingi kuma tauni iria mariganitie gukimaniriria thoko-ini ino, na uguo koima aikari kanya ga kugunika ta uria mabatie. Tuge ni kuri na thoko ya Jumatano na tumitikire ithuothe ikuo Jumatano, no naguo muthenya wa Sunday gwakorwo ni turahinga ri tutigirie aikari aitu muthenya wa Jumatatu, Jumaine, Jumatano, Aramithi, Juma na Jumamothi. Thiko icio gutire mundu ungiroka tiga Jumatano twehereria andu acio twekirira andu acio angi. Charles Waruigi uria ni afitha wa wonjoria kaunti-ini iyo mari na chifu wa location ya Mbuyu Joseph Kuria ni magathiririe muingi ni kwiyumiria na kuheana mawoni mao, amu giki ni kihoto kiao guthikiririo na muingi ni wetikirithania wi wothe na ni mainuka maria kenu ni undu wa gwitikirika muthenya wa uria marenda utuike wa gucenjio, na ni tugikenete ningi muno ni undu wa ginya MCA witu gukorwo atunyitite guoko ithu tandu a thirikari na gakorwo bado akinyitiriire andu ahuria biacara guku. Koguo andu hindi maraikarire thi marona ni mahinyirikite hinda inene tondu makanitha ni marega guthieka, koguo gukoneka ni wega andu mathie magie na hinda mangiheo ihinda ria guthie thiini wa kanitha. So ri andu maraikarire tuona uguo nikio tumana mucemanio umuthi auma mucemanio mwega na andu ni mahitukia tuhingie muthenya wa Wednesday, muthenya wa Sunday tuthiage muthenya wa Wednesday nigetha muthenya wa Sunday andu magaithie kanitha magagithoma. Kahinda-ini rio kau onjoria cio moritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua guthagania tabarira cia guthondeka mitaro ya gute mai ma giko, makiuga ni guteithia kurigiriria gutamba kwa mirimu iria yumanaga na giko. Uguo thoko na tauni no gwe rathie kurite no guo giko giguthi kiingihite, na ngwiciria undu ucio no tukenia no kenio na ikaria guku tondu ithuĩ tukoragwo na changamoto ya gukorwo ni turakorwo ni ikaria guku giko ni kiingihire riu na riria mbura iguthie kwanjia kura ngwiciria giko kiu ni gukorwo gikiathiri aikari a tauni ino tondu thaa ici wona kwaura mai maingagira nginya nyumba, no undu ucio ni twaugite na no kambiriria no kuma hau ri tutie twamenya ni atia gwathire. Uguo drainage no twende irehwo tuke tuthondekerwo ni undu wa mbura ino ikura na mai macio maraingira thiini wa nyumba citu. Tauni ya gwa Kung'u ni imwe ya tauni iria irakura na gikiro kinene, undu uria marenda thirikari kwagirithia motungata ma bata maria maheagwo tauni iria ingi. Na twirana ni wega kuiga security ya itura riri ona muthenya ucio wa thoko tuige discipline yao tondu ina bata muno, tondu to wega gutuika ati andu ni marokanira kana mundu aikiria mundu uria ungi kiugo ati anga we ni watuma thoko ecenjie, we anga ni we watuma yae gucenjia maundu ta macio. Ni twaiguanira na twathondeka andu othe ni mekuiguanira ni mekuruta wira wega, na muthenya uria wagiriire wa muthenya wa kiumia ni ukuheo ihinda andu mathiae kanitha, naguo muthenya wa Jumatano andu ni metikira niguo mariukaga thoko makendia mari othe hamwe na maembrace nginya agenira mauma na nja. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.